Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria matiganĩte kuma mwahũ wa Azimio nĩ morotete thirikari nĩ gũtiganĩria mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ cia arĩa mahutirio nĩ marũrũ ma mĩrũrũngano ya Gen Z. They were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even, no indication whatsoever that you are willing to talk to these parents. Maugĩte ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ cia andũ aya nĩ ciariganĩire na ona thengia wa ũguo andũ no marathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate, ndeto ĩrĩa makũmithĩtie. Abductions continue even as we speak, and here we are referring to data protection, which is also getting violated, and they follow young people, they abduct them, they kill them. You will not go unpunished. Ihinda-inĩ o rĩu makĩhutia ciĩgiĩ ũteti kũrĩa maugĩte Kalonzo nowe ũrĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere kuona maũndũ maingĩ nĩ mahĩngĩcanĩte makĩria megiĩ ũrigiti. The medical scheme, the SHA and the SHIF, all this confusion. NHIF was running very well. We need a leader who is going to restore this country back to the rule of law. And that leader, in my own view, and in the view of the majority of the Kenyans, is you, His Excellency Kalonzo Musyoka. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtugwo gwa Kalonzo ta barũthi wa thayũ itemi-inĩ rĩake rĩa kũnyitithania mũingĩ na kũiguithania ikundi itiganĩte cia mũingĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.